uria uri mbere ya bunge ya bururi makiuha county ya Kajiado magwitete mogaruruku meru marekwo makinyanirie githurano giukite kia kana mau marekwo makinyanirie githurano giukite kia kwaga utheri na moimirira matangitikirika. Uhoro turaheo no marikto wa mohoro Harun Njiragu wa Maina ari county ya Kajiado. Musalia Mudavadi na Moses Wetangula matugureti atoguria gia gwataniro yao na munini wa President William Ruto ya Kenya Kwanza kuha muige wana manga muhakaine wa Kenya na Tanzania na matura manga Tatoek na Ilbisil county ya Kajiado. Harambe atoguria yani makomithetie mendekithia mawatho wa ithurano maria matanyitwo gutemanio bunge-ini ni mutongoria wa aige Amos Kimunya maria maragiria nyumba cia mohoro kana mitambo ya ukinyaniria kumemerekia imwe kwa imwe maumirira ma githurano gatagati-ini ka mendekithia mage. Hii mambo ya kujaribu kubadilisha sheria dakika za mwisho, hii ndio ilituletea shida. Na mimi nakumbuka wakati wa Kivuito zile results zilikuwa zinaonekana kwa TV, baada ya dakika chache TV zote zikazima. Mwaka wa 2007 ati tubadilishe sheria ndio tuhakikishe tumeondoa ile inaitwa biometric system, ndio watoe wale watu washakufa kwa register wahakikishe wamepiga kura. Tunataka kama Mkenya ako Ilbisil ajue Hasla amepata kura ngapi Bungoma, amepata kura ngapi Malindi, amepata kura ngapi Turkana. Nyinyi wenyewe mnapiga hesabu. Hiyo sheria wanataka kuleta bunge ati ya kujaribu kuiba uchaguzi, ati ma TV wasitangaze. Mnaweza kubali? Kwa sababu results zisipotangazwa kwa ma TV, hiyo ni njama ya wizi. Mumekataa? Mwahu wa Kenya Kwanza ugite ni wihariirie kung'ethanira na bunge aria maranyita baru mendekithia maya. Hiyo sheria tunawaomba wabunge wetu wale wa National Assembly, siku ile inakuja hata hatutaki mukuje kwa maralis, mubaki Nairobi kwa bunge mupigane na hiyo sheria. This is a bad law. Kwa hivyo hiyo sheria wanaleta bungeni, wajue tutakuwa hapo tumewangoja. Mariguko ni morotete Raila Odinga na gwataniro yake ya Azimio la Umoja makiuga Odinga haditwo ni thirikari kuhuranira giturwa kia president. Na tayari wa Kenya wameonyesha dalili kwamba mradi wa serikali ambao unaitwa Azimio hawataki. Project yenye wananchi wanataka ni yule mwenye wanamchakua wao wenyewe kupitia kura yao. Atongoria ya ni mataririe mwihoko wa gukahotana githurano na makiria ma gicunje kia 70 harĩ 100 gia kura, na riu maroria President Uhuru Kenyatta atigane na uteti wa kubanga no ukoya wathani arikia wira. Rais Uhuru Kenyatta tunampenda, tunamheshimu, ni rafiki yetu. Mimi nilikaa cabinet na yeye, lakini tunamwambia awachane na muradi unaitwa Azimio, muradi unaitwa Raila Odinga. Kaunti-ini ya Kajiado, tigiti wa gwataniro ino ya Kenya Kwanza gituro-ini kia ugavana uragucanirio ni Peris Tobiko, Kato Ole Metito na Francis Meja. Magituikania matura ma Kajiado ya muhuro na Kajiado ya gatagati gitaro-ini kia Rift Valley, atongoria ya agwataniro ya Kenya Kwanza na mateteire urumwe wao makiuga kioneki kiria kiari na kiama kia UDA, kiama kia Ford Kenya hamwe na kiama kia ANC ni kururumukia wonjoria kuma matura-ini, makiuga giki nikio kimarehete hamwe. Hadini ha Inooro TV kuma guko Ilbisil Kajiado, jitagwo Harun Njoroge wa Maina. Pega muno Harun Njoroge wa Maina ni undu wa ripoti yaku. Ripoti yaku niyo yatutirira mohoro maitu na njira nguhima ithaa ria thinacara mohoro mangi no na cia thaa 3 uthini Friday koguo na ringi mundu ngoda kuga ni thaa 3. Haya magi wa Githumu geithika muno, mundu gitwa Stakasto geithika muno, na mundu gitwa Charity Njeri kuria magura njira tukosete. Mundu gitwa Koge wa Nyakura geithika na ugeithirie mundu gitwa Mukuha Emono cio wa Kange Mark. Charity Njeri geithika muno. Teacher Jenkins Team Cash mundu gitwa Githunguri wa Gicuru wa kwa Raini onaenda kuona hando na Bro Favor Mkenya salimika sana. Dondo wa ndu geithika na mundu gitwa Joel Gioko urajira tu hamwe muno kuria mwena wa Naroko. Rekethi haria Facebook page ya Inooro TV tondu twi live nigetha
ona andũ acio makagua matambũrĩtwo na ngwambĩrĩria na mũndũ gwĩtwo Charles Bilalu aranjĩra nĩ hingo mũrona nĩ mũraiywo. Haya ndona ũrĩa arauga mũndũ gwĩtwo Charles Bilalu. Haya kĩrago kũng'ũa njeri wa mũkawa geithĩka mũno. Paul Mugai wa fundi ũranjĩra wĩ Dubai na gũkĩoga nĩ Dubai. Haya mũndũ gwĩtwo Ng'ang'a wa Wanjirũ ndakwenda wĩ Gĩthũngũri town. Mũndũ gwĩtwo Ng'ang'a wa Wanjirũ nĩwe ndakorwo ndahutia. Mũndũ gwĩtwo John wa Ceneneka cia Mwathani. Pastor Naftali Karimi nĩ ndakuona ũraigĩra wĩ mĩtambo-inĩ. Mũndũ gwĩtwo Veronica Kuria na Samson Hinga wa Moya ona we geithĩkĩrwo hau harĩa nĩ harĩa Facebook page ya Inoro TV tondũ tukĩrĩ live. Mũndũ ũratwĩra kuma kũrĩa Nyĩrĩ town aranjĩra etagwo Kamukabi Plumbers nawe na Maina wa famu uraiga ũyũ niĩ na mũndũ gwĩtwo ya mũico haha ciũkaga nyingĩ rĩu hutagia cingĩrĩte cikũingĩra rĩu wahota Jemo Gatogo geithĩka ũranjĩra wĩ kũndũ gwĩtagwo Thika. Reke huti igĩrĩ cia kawa nĩgetha nake Kamau ahutie maigana ũna Mĩrika Mũthingati ndũkegeithĩke. Reverend Ihenya wa kũrĩa Kĩganda ndũkegeithĩke mũno nĩrĩgo geithĩrio aikari ake a Mwangi kũrĩa kũndũ gwĩtwo Gatũndũ. Haya mwarimũ wa Macharia wa gĩcagi-inĩ primary kũrĩa Kandara kuma Mũrũka uraiga twĩ hamwe mũno. Mũndũ gwĩtwo Harũ Njoroge na Kamau wishing you a joyful and lovely fruitful weekend. Ũyũ nĩ mũndũ gwĩtwo Charles wa Gas arĩ kũrĩa Kĩgumo Mũrang'a. Mũndũ gwĩtwo good morning gũkũ marĩra twĩ hamwe mũno ndani ya Inoro TV cugũcia nĩ mwarimũ Jagon na ya mũico nĩ ya mwarimũ Eston aranjĩra geithia Eska my wife na wa Mwaura Edia Amuchere harĩa nice rice meal na hau kĩngeithire mũthuri ũcio mũrata wakwa ũgwĩtwo Njiro Mkombozi. Reke nyambe negere Kamau ndagĩka cigana ũna ngĩcokeria Kamau njokerie moro nĩgetha heane pole cigana ũna cia mathiko. Niona thank you. Ona gũthoma message ĩmwe tu tondũ wa nginya mathaa. Yes. Na gũthoma message kuma Eldoret. Message ĩno rauga atĩrĩrĩ gũkũ Uasin Gishu kwĩna ngurubu igĩrĩ cia thuri a Gĩkũyũ. Ndikũgweta mũmĩtũmi na ndikũgweta ngurubu icio iratongorio nĩa, no ngurubu ici igĩrĩ ĩmwe ĩraria ndeto cia Azimio neyo ĩngĩ ĩraria ndeto cia UDA. Ngurubu icio igĩrĩ cia athuri a Gĩkũyũ mekũheka gĩtĩo, hatirĩ ũndũ ũngĩtiga haranio marĩ nacio nginya mathiko-inĩ. Ũũ atĩ no gũthekererwo tũrathekererwo nĩ kabira iria ingĩ cia tondũ tũraharana nginya mathiko-inĩ andũ a UDA na andũ a Azimio. Ngurubu ici Kamau na Njoroge mũtigaciona kana mũcigue rĩngĩ o tiga hĩndĩ ĩrĩa ithurano ciakuhĩrĩria. Ithurano ciathira, ngurubu ici cia thuri a rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ tũtimenyaga kũrĩa ithiaga, itigoka kũmũtetera ona hĩndĩ ĩrĩa mũrahinyĩrĩrio. Ndũkamaigua hĩndĩ ĩrĩa tũrahahithio na tũramomorerwo nĩ county government. Gĩkũyũ tũkoya gũkahana Njagatha thutha wa ithurano gũkũ Uasin Gishu. Nĩ mũndũ watũma message na ndirĩ ĩngĩ ngũthoma no ĩyo tu ya thuri a rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ ũrĩa mareconora, ũrĩa maraharana, maraganĩra itĩo nginya mathiko-inĩ. Gũkinyia hau ndike ndongerera nĩ ndũmĩrĩri tũmĩtwo nĩ mũndũ. Haya na niĩ ngwenda kũheana pole kũrĩ family ya mũthuri ũgwĩtwo mũthuri ũrakuire wĩtagwo Dadson Sierra nĩ ithe wa Salome akũrĩa Radiant Hospital. Poleni sana mũndũ gwĩtwo Salome wa Radiant Hospital nĩ gũtigwo nĩ baba wanyu arakuire akĩrigitwo gũkũ Nairobi mũthenya wa kana ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ na tũkamwĩra pole sana makĩria we wĩ mũrata witũ na nĩ ndiramenya harĩ kũndũ tũkĩhutanagia makĩria gwakinyĩra nĩ wĩra-inĩ wa kũheana maũndũ wĩgiĩ ũhoro ndeto ciĩgiĩ ũhoro wa ũgima wa mwĩrĩ. Koguo pole sana mũndũ gwĩtwo Salome na ndũmĩrĩri ĩyo ndatũmĩrwo nginya nderũngwĩre nĩ nginya Joan na family yao makwĩre pole sana. Tũtikirie Kamau tũgĩcokeria tũkũrora marĩa marĩ ngathĩti-inĩ na tũgũtenderia cia Mũrang'a. Nĩkĩ Mũrang'a gweka arĩa maretha gĩtĩ kĩa gavana rĩ nĩ manaraicĩtwo mekĩirwo SWOT analysis ũhũthũ wa mũndũ na ũritũ wake nginya ũrimũ wake.